nĩ hakuĩte makĩria ma andũ 30 tũĩ, amwe nĩ a bamĩrĩ citũ, angĩ nĩ arata aitũ, na nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kuga bump tũgekĩra ya tĩri magoka makaruta na itinga, na rita tũtigwĩtĩkĩra ĩno ĩrutwo nĩ tũkũmĩgitĩra kuma haha nginya gũthiĩ na mbere, nginya matwĩkĩrĩre bump iria ibatiĩ kuma cemba nginya taũni nĩ tũrenda bump. Nĩ handũ he mbice na nĩ handũ hena andũ mageraga magũrũ magĩthiĩ thibitarĩ na nĩ makoretwo makĩgũthwo maita maingĩ mũno. Toguo no mũhaka wĩra ũthiĩ na mbere tũthondeke bara ĩno nĩ ũndũ wa kũgitĩra ajali ĩngĩ gũkũ. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda kuga ũndũ wa mbere no twende kĩndũ ta KENHA nĩ mandĩkĩirwo marũa through my office, nĩ nyandĩkĩte tũgatwara Nyĩrĩ kũrĩa regional office, gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩoywo na to complain.